amukira ciakwa theini wa tafaira ya mutumia magania tafaira gukinyagira oro mthenya wa omothe tukakorwo tukirunga ciame cie na ngwiraga maita maingi maita maingi tukoragwo na Mrs. Wanjeri no tafaira iria kuhituka makiri na waboi wa bogwa ngatho cia mwanya kuri waboi wa bogwa ni kunyitirira wega na makiaria ndeto cia gwa kamici no vireda ya benegre Mrs. Wanjeri kanyaga kanigira tuhote guthina mbere Mrs. Wanjeri yes karibu sana asante thank you muno ndida muni mwina waboi no atonire mukiruta wira mwega asante abogithi mwireri mwetwerareri wito ni ndakugeithia o hari ori na ni ndacokia ngatho ni gukorwo ni ukenete ni maundu mana tukoretwo tukiaria haha maundu mega makoguna mecie itu na makiria tukiaria uhoro wa ngui na turaria wega na urakena ni uhoro ucio kwoguo ni ndakunyita ugeni na njuyo na endo wake na tondu onake miri ni agiuka ngai itu akurathime na uikare o hau ngwiraga kaingi makinyano maria mana tuthome tutaukwo ni maundu mana tuguthoma tucoke tutue matua na tucenjie nake ngai witu aturathime ni undu wa gucenjia na twacenjia tumukuhiririe makiria ni handu he guthomwo kana handu ngutaru ni nyendete muno ni to mundu athiagiririe na gatuika mundu mugaciriku miso nderu aboinia ni ugire tukarikirie tafari ile mwaki nayo kana topic ile mwaki nayo macungirira magui kana consequences ni ugire ni twaririe maundu macio na tukiuga ni tukwario muthe tuhutie uhoro ucio atiriri macungirira magui ino ya muciri ni mariku na rĩu macungĩrĩra macio mũtwĩroreri ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro ririkana tũrathoma ũhoro ũyũ wa ngũĩ wĩrore wee nawe ũtue matua ma gũcenjia na tũcokie rũĩ rũrũ mũkaro wa mbere tũkiuga atĩrĩrĩ kana ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ macungĩrĩro kana consequences cia maũndũ macio nĩ rũmena hatred na rũmena rũrũ rĩ rwa wandarainirĩ nĩ rũmena rwau nau oko ni haria twogire tukiaria horo wa vivarism kana kwenda ciana imwe ukira iria ingi ri ciana ko ni ciaku ni wewe mwende kungira ri ciana ciakwa na ciana ciaku iria ciitana cousins wa tata na wa mama ri magatuika thu makieranagiria tondu ni makora nie nawe kihumo kia ndeto we kihumo kia horo na ni kihumo kia horo ni agukorwo turi anyina omwe ugu jo nyoneta giri kunyithania yes. Igiendo muno ri ni mami witu ri turi anyina omwe ni ndendo muno ni hekumira rumena na rumena ruru ri rwaya gucungirie ginya ciana citu rutambaga ta thangari rugatuika we ciana citu nacio ni iramenya tata miri na tata Regina they are not good friends na niguo makajia kumenana na ni cousins tondu ni rumena ni tu twamekira rumena ruriku na hindi ria monana makajia ona ukwaria citu mena uru mwiki muno na riu kuri angi nao tondu me mucii umwe na ni brothers na ni brothers icio ciere ni ciarikia kumena ni anyina umwe ni ari ni muru wa nyina na muru wa nyina wake na riu ni marikitie kumenana ni undu wa ngo icio cia mucii ugakiona ciana ici ciana ciao cikaraga na ruo runene muno ikiona atiriri riu kwa muhiano o ni mwana baba witu tuge baba witu ri etagwo Kamau na ri ku gwe Kamau ri o ni Njoroge witu na kyo yo ri ni Ngugi witu Ngugi na Njoroge ri ni anyina umwe na ke baba witu ri ni we wetagwo Kamau uguo Ngugi ni kuri Kamau wa Ngugi na ni kuri Kamau wa Njoroge na ri mari haha ri ugakiona riria mas ni wego mara share one name na mathi ri githukuru umwe no ciana ici rĩ citionanaga rũheni ona maikaraga njemwe arimũ rĩ nĩ moĩ kwoguo namba two from hatred nĩ ĩrehaga kĩndũ ĩtagwo gĩcambio mũciĩ ũyũ ũgatuĩka wa gũcambio wakwaragĩrĩrio maũndũ moru nĩ ũndũ wa ngũĩ andũ aya nĩ anyina ũmwe na ngũĩ nĩ ĩrĩtũmĩte ĩgathiĩ nginya ĩkamenyekaga kũrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũmenyeka so even the community na kana institutions ta icio ciana cianyu irathi nĩ iramenya andũ aya nĩ mekĩte atĩa nĩ mathũra-inĩ ũguo thĩinĩ wa itũra rĩ mũgakorwo mwĩkĩmene na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩno tũkwaria the solution he mũndũ wainire akiuga aya nĩ thũ na aya nĩ thũ mũrata ndirĩ mwathi nĩkĩo ngwenda twaranĩrie nawe tumanĩrie ngoro tondũ gũtirĩ mũrata mũndũ ũcio nĩ mũndũ wahutirio nĩ mwathani tondũ mũico wa ũhoro no ngai ũrĩrehe andũ aya kĩ hamwe rĩu kwoguo andũ aya rĩrĩa wona mamena noguo rĩ ona no matũme ngero nene mũno ĩhanane na rĩu rĩ ũhoro ũcio wa rũmena hatred ĩyo rĩ nĩ ĩrehaga kĩndũ ta fight
bara physical ya no irehe gikuo ngoda gukuria tiriri ngoda gukuria kana ngui icio ri no cirehaga gikuo kabisa tondu ni kurehe fight ni ugukaga na batu oro wa hit radio yoko guo ri ni rehaga kindu gitagwo haro physical fight bara ya haro uko na atumia ri uhikite gwa gwito na ni ikite ku tuikite kumwe turi airu ndu ni twanyita ni haro ni twanjiriria bara neno roka no twaugite oro wa uiru ni twanjiriria bara ri giciana ikonaga mukirwa nicio iramuteithura uhoro uyu wa rumena ukaihura muciuriko na riu handu haha ri hagacokaga hakarehe ningi na baitha tu kindu gitagwo witchcraft kana urogi guthianira kwago guthianira kwago nigetha matuike ni mekugia na solution ni undu uriku na mucie wa naingirio uhoro wa urogire ke ngwire mi na andu aria maratuirore na manyite wega mucie wa naingirio uhoro ucio wa urogi niguo mucie ucio ni waharagana tondu mucie ucio ugiaga na bara joru muno igatiga gutuika physical igatuika spiritual exact na emotional uko na kadu acio ni mathianagira kwago kuri angimera gwati ni marathi utuko na mejaga ugacoka ugacoka magathie kugira hunjie omeho ito imamire ku Kenya agwiraga andu kumburagia ti rogi mucie magatonya mucie ati ni maroiburia ki ni moyo kuri othikite ginya nyumba thini ni mauwe ni kumbura rogi ni kumburia rogi andu ugacoka riu niki undu ucio wa kanali ukarehe thina kindu gito poverty poverty kana thina niki mudu uyu athire kuragurirwo athi kuragurirwo acoka athi atio indo besa besa atari nacio ajiria kwendia indo ajeria usaria besa nigetha arihe nigetha arohe murigi mumurogi ucio ona thengi uguo ni ukoraga mission deri atiri ni undu wa rumena ri muragori timboro muragori ni undu wa rumena ruri ari toni yakire hatred ri no kore ati ona akone gicagi ni gutwara mburi ciakwa cikire mugunda bene ni kurehe bado puvati puvati kabisa uhoro to ucio na ukono yigu ati muru ni akagira kuciena cumbi cumbi ciothe igakua imagine ngoko iko igakua ciothe kana ngobe kana ngui karogwa igakua uhoro ucio ugakoro rumena ruru muno theini wa andu acio magaikara me kindu magite gikeno kabisa emotional one of the emotional conflict yaga ni kwaga gikeno ukona mundu akiuma akiuma oimite gwake mucii muniuro ri oku ni aramenyeka ni aramenyeka maundu maya mothe ri toru ni arehe hatred ri ni arehe nginya wiru ri ni arehe andu ni meguthiana kwa urogi ni warehe thina ri tukuni nathia thina uyu riu gwikurikia maundu maya mothe kuoneka ni magia the only solution one of the solutions ni riri na riu haha turaiga na baithano ni kindu itagwo kikuo gikukuragana juragano juragano tondu gukwathire kwago no kuukiria rogi wakuraga andu urogi wakuraga kana andu kuragana ukona andu marathi nginya makaka kana igu andu angi magitemangana yes kana mundu kaigwa no kuigwa ni brothers yes kana kaigwa exactly brothers magatemangana ukaigwa mundu atonyire nyumba gukuri andu mokire manyita mari pasiana nyumba ngima imagine how bad it is maundu me magiki mena magiki siana sianyitwo kya hinya ciothe mwana anyitwo hai jakwo atwarwo kundu andu metio besa ni andu ao na ni andu ao no uramenya horo uyo no ko ni uroraga nginya tv ni uraigwa fiu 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 mwana worire mwana ocaritio kwatuirio kuronekana ni mundu muna wa family na horo wa family miso ndiri no horo wa ngwiri ni maundu maratiratigana muno matiratigana tondu ni turiga kuigwa thini wa news mutumia uragithike mu yes ni ndwa kiugo ngwe ngwe na tori kio horo we wari ri tobe to the solution to soke to igire o ngwe no mishine ito mishine ito riu kwa kwa ri horo cio wa solution kana kindu wa kindu kia mbere ri ni kindu gita kwaraniria na ndurite jugite kwaraniria na riu ri he method ni kana there is a methodology of this communication to kwaraniria ro uguo ti ti juke kwaririo uguo ti hariirie kora he kwaraniria ri mana rumana mana ikania jino ona matingiruga mana ona ngi menaguya reke ngwire ona ndu ngi urehagwo ni ngwi ni guya ni gwikuwana ngi mu face guya ku ndu ngi mu face na gwikuwana ahitukago kahiukanda niu hare uigwaga ati ayuka ari kana ndu ha ndu hau in fact no horo ni very serious meri tondu okorona ni kugayania ati emotional hau
ukorwo ni emotionally kana mawiwiwi ma affecta kwa tia ni ngwiri uthiaga nginya nagi ugathie mathiko ugakora riu urathie ri masakaya wona mundu ucio wanyu ukahiukada either ugaikrathi kana ugekatia uguona ni urehaga mirimo todri bondie miswanderi hau walika ni mwiri kuera mutonanaga ukahiukada ugaikrathi ukera ndu ni ndaigwa tatha kameka atia ndake anyino meke anyino ke ke kwa guale uria ungi solution ni ni kwaraneria na kwaraneria guku ri ni kwaraneria kuriku wa mbere ngucarie mundu uria ungi muhota kumunyitithania mundu we utite na ni ndite na ni ndite na muno makiria aciari muciari wothe uratwirorera ita ciana ciaku na ndukareke meta neo we itana tondu hari undu mwe njuwi muciari niwe ngai wa guku thi na munyite wega andu akwa rata akwa murandura haha ati muciari niwe ngai ya guku thi na muisa wa horo tunginyitanio ni ngai ucio tutonaga na uria turona we muciari okoo ni mucie watigeirwo okoo ni mucie watigeirwo we ugitigirwo uroragia andu acio matigirwo kou uwite andu acio we umete nigetha maranirie na riu ri he method iyo igukorwe kiuthirika ni hari kamutaratara ka gwa gwitana no ni ndu tugicoke tu kwoti kimenya ti ni mutaratara uriku ucio kuhuthika ni gwitana ndu andu matigigitwo ugwo ni sunday na to turongoririe ku kugia thayo ri ni wega tukwo tukimera kana ko gitutara ono dio hamwe iko ina kiuria rende kithio ri the domain igire igire ithatu ithatu kifugo twabetwe kirio hanini ni turacokereria.